Mũthikĩria wa channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo nĩ ndakunyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndacokereirio ro rĩngĩ. Andũ nĩ maranjũragia thiĩte kũ ndiraiguaga wega no rĩu ndĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ ndĩrahonire ndĩrarĩ na kĩoma kĩrarĩ kĩũru mũno no rĩu ndĩ mwega nĩ ndacokereria nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Na tũtanambĩrĩria topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no nyende gũkwĩhoya subscribe, like na share thĩinĩ wa channel yakwa Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo. Na weka ũguo rĩ nĩ ũgũkorwo ũndeithĩrĩirie na nĩ ũgũkorwo ũnyitĩte itemi wĩra-inĩ ũrĩa ndĩraruta. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, harĩ na athikĩrĩria aingĩ mũno marahũrĩra thimũ na angĩ makanyandĩkĩra message makanjĩra njarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo masturbation. Mathara ma masturbation nĩ kĩĩ? Nĩkĩĩ gĩcũngagĩrĩria masturbation? Nĩkĩĩ tũngĩka nĩgetha tũtigane na masturbation? Athikĩrĩria aingĩ nĩ marahũrĩra thimũ nginya ũkaigua mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ agakwĩra atĩrĩ, "Oi niĩ tata ta rĩu ona tũraria nawe rĩ, niĩ no kwĩmoya ndĩremoya, no kũmoya ndĩramoya mũtwe wakwa nĩgetha njĩke atĩ ndĩkenie." Ũndũ wa mbere ta reke twambe tũmenye masturbation nĩ kĩĩ. Masturbation nĩ self stimulation. Self stimulation nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia woya ciara waingĩria thĩinĩ wa kamere gaku wambĩrĩria gwĩthũathũa. Wambĩrĩria gwĩthũathũa nĩgetha wĩite wĩkenie. Ĩyo nĩyo ĩtagwo masturbation harĩ mũtumia. Na harĩ mũndũrũme rĩ, masturbation nawe nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ bafu woya thabuni wamoya moya mũtĩ waku wambĩrĩria kũũthigithia nĩgetha wĩke atĩ, nĩgetha wĩite, nĩgetha wĩkenie. Masturbation rĩ nĩ ĩrĩ effects nyingĩ mũno na nĩ ĩrĩ mathara maingĩ mũno. Nĩ ũgũthiĩ wĩkamere bafu ĩgwĩtagwo kũnyonga. We mũndũrũme nĩ ũgũthiĩ bafu na ũnyonge na nĩ ũgũkĩigua wega wakĩnyonga. No ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra atĩ masturbation rĩ, it's against the word of God. Masturbation nĩ mehia. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka masturbation tondũ kũringana na ũrĩa Ngai ombire rĩ, ombire mũtĩ na akĩũmba kamere na akĩmenya indo ici cierĩ cingĩcemania rĩ, mũndũ no eke atĩ no hagĩe na gĩkeno kĩho. Andũ no matuĩke stimulated na meke atĩ na makene, andũ no maite na meke atĩ na makene. No we rĩ ũrenda kwĩyũmbĩra, nĩ ta kwĩyũmbĩra tũkai twaku tũngĩ. We ũrenda gũthiĩ gũthondeka maũndũ maku na kũu marĩa Ngai atombire ũmarehe haha atĩ nĩgetha wĩke atĩ, nĩgetha wĩkenie namo. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, masturbation nĩ mehia. We wĩkaga masturbation wambe ũmenye masturbation nĩ mehia. Ũndũ wa kerĩ, masturbation nĩ addiction njũru mũno na ĩngĩingĩra thĩinĩ wa thakame yaku ma ndũngĩhota kuma. No ta ũrĩa wonaga mũndũ nĩ amenyereire kũnyua bangi, mũndũ nĩ amenyereire kũnyua njohi, ũngĩmenyera kũnyua hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra mĩkiha-inĩ ya thakame yaku kũmĩruta ĩkoragwo arĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Masturbation ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ addiction ĩkoragwo ĩrĩ njũru mũno. No ũngĩingĩrwo nĩ roho ũcio wa masturbation ona ndiũĩ nĩ kũ ũngĩthiĩ nĩgetha ũgĩtuĩke delivered tondũ masturbation nĩ njũru mũno. Ona ũngĩkahikania ona wĩke atĩa, masturbation ĩgũtũra ĩkĩte atĩa, ĩgũtũra ĩkũrũmĩrĩire tondũ nĩ ũndũ waingĩria thĩinĩ waku na kũũruta nĩ ũkoragwo wĩna hinya mũno. Nĩ harĩ mũndũ wĩrĩga kũnyandĩkĩra message akanjĩra atĩ, "Tata atĩ niĩ nginya twĩna mũtumia wakwa rĩ, mũtumia wakwa tondũ ndendaga ndĩmwĩke rĩ, niĩ thiaga gwĩka masturbation." Can you imagine? Gwĩka masturbation nĩ gwĩthũkia ũrethũkia. Yes, mũtumia nĩ akũimire but there is a solution. No mũikare thĩ na mwaranĩrie ta mũtumia na mũthuri mũmenye thĩna wĩ ha. Ndũgũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio hena gathĩna arahĩtũkĩra, tokorwo hena ũndũ arahĩtũkĩra we ndwenda gwĩka, we ndwenda kũmenya tondũ bata waku nĩ wĩingĩre hau wĩke atĩa, wĩite ũkene. Nĩ wega kwaranĩria nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũtumia waku eke atĩ, mũtumia waku arege ũkome nake kana arege gũkũhe. Rĩu rĩ, ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, masturbation nĩ ũndũ wa mbere ũngĩmĩmenyera rĩ, ndũkoragwo wĩna bata wa mũtumia. Ona ndwĩriragĩria nginya mũtumia ona hanini, ndũkoragwo wĩna interest na mũtumia ona hanini. Ũmuonaga ũkona rĩu ũyũ rĩ, ona kana nĩahe kana ndahe rĩ, niĩ nĩ ndamenyire gwĩka atĩ, ngũcoka o harĩa keheri-inĩ, ngũthiĩ njoe thabuni, ngũthiĩ ndĩmoya moye, ngũthiĩ nyonge, na ona ndanyonga no gwĩka atĩ, no ngũigua wega. Nĩguo we thiĩ oya thabuni wĩnyonge tondũ nĩguo mweka mũthiĩ bafu. Ũgakora mũndũrũme mũgima akirĩte bafu arĩ wiki, nĩ kũnyonga aranyonga, wĩigue mũndũ akiugĩra bafu. Nĩ tondũ wa gwĩka atĩ, nĩ tondũ wa kũnyonga. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtumia waku aikarĩte oro hau ũguo no arona maũndũ marĩa mothe ũreka, no arona maũndũ marĩa mothe ũreka. Ngwenda gũkwĩra atĩ ũndũ wa mbere, kĩĩga ũrĩa gĩthondeketwo nĩ Ngai, ũrĩa Ngai ombire rĩ, ũrĩa Ngai ombire mũtĩ na akĩũmba kamere rĩ, aciũmbire ciothe cirĩ erĩ nĩ brother na sister. Kame nĩ brother nĩ sister ya mũtĩ, mũtĩ nĩ brother ya kame. Koguo rĩ, ciombirwo cirĩ kĩ, cirĩ cierĩ ũguo. Na apart from gwĩkwo rĩ, kame wĩra wako no gũciara hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ena period, kumĩra hau na gũthuguma na kwamũkĩra mũtĩ. Kame gatirĩ wĩra ũngĩ. Naguo mũtĩ wĩra waguo rĩ, nĩ gũtonyio thĩinĩ wa kame, nĩ gwĩka mũtumia na gũthuguma na rĩngĩ gwĩka atĩa, gũita sperms. Mũtĩ ndũrĩ wĩra ũngĩ.
na ngwenda gukwira atiriri undu wa mbere wambe umenye muti nduri ihindi, muti ndukoragwo na ihindi ona kame gatiri ihindi. Koguo ngwenda gukwira o hindi we wathii woya ciara ciaku cina mahindi nicio ici ni waciona ni wambire guthigiria thiini wa kame gaku gwithua. Undu wa mbere niki gwika kame gekunyitwo ni shock tondu wa ki tondu gatimenyerete ciara, gatimenyerete kindu kina ihindi, kamenyerete kindu gitari ihindi, kamenyerete muti tondu muti nduri ihindi. Ona hindi wona muti wi mumu muno ukite muno ri ti ihindi rikoragwo riho, ni thakame ikoragwo ipampite ikaingira yani igokiria muti ugeka ati muti ugatuika stiff. Nikio na muti ucio urugamite ukoragwo wi very stiff na ukoragwo wi mumu muno na wicire ni ihindi. Hau hatikoragwo na ihindi, iyo ikoragwo iri thakame, iyo ikoragwo iri thakame. Na niguo wonaga ona arume aingi ringi mungithii uguo munyitane na ndugu ciake wendo citari njega na kuu nja, wone mundurume nietine kiga giake gia thiri, maita maingi ona mundu ni egukua tondu ni uraga thakame nyingi muno tondu muti ri ukoragwo wiyurite. Hindi ya mundurume okitie ri ukoragwo wina thakame nyingi muno. Kana hindi mundurume wanyua Viagra ithiaga gwika ati thakame yaku ipampagwo na ihenya muno. Koguo muti wikaraga wi very strong. Ti hindi rikoragwo riho reke ndimwire, ni thakame ikoragwo ipampitwo. Koguo wi hindi ria wathii wi mutumia ringi, reke huthire mutumia, ni woya ciara ciaku ni wambiria gucingiria na guku rungu, ni wambiria gwithua na guku rungu, ni ugwithua na ni uguita na ni ukuigua wega. Iyo itagwo self stimulation. Urenda we mwenyewe wikata ni gwikenia urekenia, ndukwenda gukenio ni mundurume, urenda gwikenia, urenda guthii mugaru na uria kwagiriirwo gukorwo kuhana. Tondu mutumia agiriirwo ni gukorwo agikenio niki agiriirwo ni gukorwo agikenio ni muthuri through kumwika through penis yake aingira thiini. No we ri urenda guthii gwikenia, ni woya ciara ni wathii ni weka, ni woya karati ni wathii ni wamithingiria nakuu, ni woya cucumber ndaihu muno kwanza ugathii ukamithingiria nakuu uguo. Ukarega mutumia no giki wikarite no yani ni guthigithia ugitwe ni penis. Let me tell you my friend, let me tell you my fellow women, ni gwithukia ukoragwo ugithukia. Tondu hindi wamenyera maundu macio ona ungikuwa na mundurume guti hindi ukagia na bata wa mundurume. Arafu undu ungi ni guthukia ukoragwo ugithukia nafsi ciaku we mutumia kana mundurume. We nawe mundurume ati uthiaga bafu kwa thabuni ugathigithia muti nginya ugaita ukarega mundurume mugima bafu akiugira mbuku ni undu wa kunyonga, ni undu wa masturbation. Hindi muri akoguo ngwenda umenye atiriri ukoragwo ugithukia nafsi ciaku. Na mwiri uyu ri mwiri uria umbitwo ri kameri kombitwo nigetha geke ati kombitwo gegakuingirwo ni gatiumbitwo gegakuingirwo ni kindu kingi, kombitwo gegakuingirwo ni muti peke yake. Naguo muti umbitwo wi wa kuingira ki umbitwo wi wa kuingira kame peke yake. No we hindi wathi wa introduce maundu mangi ri nafsi ciaku ni wathukia tondu wa mbere ri kame hindi ya karisifu cucumber kana karati ri naguo muti hindi ya wa receive ringi watwarithia watermelon urathi guthigithia watermelon kana ati wonjage irima hau uguo ugakora mundu menjete irima hau ati ni gutonyia aratonyia ri surely we wiki wihingire handu ati ni gutonyia uratonyia muti waku watermelon ugitwo ucio ni mutumia winake ri undu wa mbere mwiri waku wambaga kunyitwo ni shock tondu ndumenyerete kindu ta kiu uguo. Okorwo ni ta ciara ri mwiri waku wamba kunyitwo ni shock tondu umenyerete kindu kina mahindi, umenyerete kindu soft. Tondu muti wa mundurume ni kindu very soft. Muti wa mundurume ukoragwo wi kindu very soft. Koguo ri vagina ri imenyerete ki imenyerete kindu giki soft. Naguo muti ri umenyerete ki kame gaka soft. Koguo ni mwathi mwa introduce maundu mangi ni guthukia mukoragwo mugithukia nafsi cianyu. Na undu ungi mundurume hindi wamenyera gwika masturbation ri no igua ndukorwo ina bata wa mutumia, ndwiriragiria mutumia tondu we ni wamenyerire gwikenia. Penis yaku ithiaga ikinyihagira iga shrink gagathie gakinyihagira gagatonya na kuu thini tondu ni wamenyerire gwika ati ni wamenyerire gwika masturbation. Wathukia nafsi ciaku nginya blood circulation yaku yothe ya nakuu ni wathukania.
koguo ni uringenda kumwira ni atiriri reke tutigane na masturbation ni tutigane na masturbation to masturbation ni effect ciake ni nyingi muno no ngingera thini wa masturbation kwiruta ndungihota gwika ati ndungihota kwiruta thini wa masturbation koguo ni ngimuthaitha ni tutigane na masturbation riu ri nwamenye ni wakimenyera gwika masturbation muthuri ona ungithi utonye mutumia muti waku uturaga uthiuruka ku ukoragwo hana tari muti penis yaku ituraga kuu njuguma ĩyo yaku ituraga ithiũrũrũkaga kuu thĩinĩ nĩ tarĩ ici ituraga ithiũrũrũka ndĩngĩona nginya handũ ha gũkũgũa ndĩngĩnyita tondũ we nĩwekire atĩ nĩ waũmenyeririe kũwĩka na tũnyamũ tũngĩ mũrĩka natuo tũretwo tũsamantha ũkona mũndũrũme mama ĩna kanyamũ kahana kame na nĩ ndĩrĩũka nako harĩ nĩ ndĩrĩũka na tata wanyu nĩ arĩũka nako na nĩ arĩ muonia kanyamũ kahana kame kahana vagina ya mũtumia we wĩra waku nĩ gwaikia thitima-inĩ wĩiguaga ũcio ti mũndũ ĩyo nĩ kau nĩ kanyamũ gathondeketwo ĩyo nĩ thitima ĩyo nĩ thitima wĩigue tu hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũguo rĩ penis yaku nĩ kũmĩthũkia ũreka atĩ nĩ kũmĩthũkia ĩramũthũkia nake mũtumia nĩ kũrĩ ona twatumia twĩtagwo tũmĩtĩ twatumia tũkoragwo tũhana njũgũma ya mũndũrũme atĩ ũgathiĩ ũgaikia thitima ũgagĩikia nakũu ũguo thĩinĩ wona ũkora mũtumia mũgima ũteng'ũkĩte ũgaikĩtie na gũkũ thĩinĩ no kũgamba karagamba nawe hĩndĩ ĩyo rĩ no gũkora kana nĩ kũigua wega ndigũkũhenia nĩ ũkũigua wega kwa ihinda rĩu but after that nĩ harĩ mathara makĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa marehagwo nĩkĩ marehagwo nĩ maũndũ maya mothe ũreka tiga kwenda kũruta Ngai mahĩtia gũthiĩ gwĩka masturbation wĩna mũndũrũme haha wĩna mũthuri haha wĩna mũtumia haha nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria wĩke maũndũ macio matagĩrĩire ikarai othe no korwo nĩ kũiguithania mũtaraiguithania ariai mũmenye thĩna ũkĩire ha no ũkorwo rĩu ona mũtumia rĩ ũrambũre mũndũrũme akorwo ena gathĩna handũ nawe mũtumia ũrambũre nawe mũthuri ũrambũre mũtumia nake akorwo ena gathĩna handũ ikarai thĩ mwaranĩrie mũmenye thĩna wĩkĩte atĩ thĩna ũrokĩra kũ ũndũ ũngĩ masturbation ĩcũngagĩrĩria premature ejaculation arũme arĩa mũitaga mũtakinyĩte arũme arĩa mũitaga prematurely atĩ waingĩra we no waito yani ũitaga ũbiũ ũbiũ ĩcũngagĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo masturbation ũngĩmenya gwĩka masturbation ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna ejaculation njega ejaculation yaku ĩthiaga ĩkĩte atĩ ĩaffectĩtwo ũkona mũndũrũme ona waingĩra ona ndagĩka ĩmwe nĩ nyingĩ kũingĩra tu ona kuonereria tu ciero nĩ weka atĩ nĩ waita nĩ tondũ nĩwamenyire gwĩka atĩ nĩ tondũ nĩwamenyerire ejaculation ũndũ ũngĩ nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ dysfunction ya erectile dysfunction kwaga gũkia na ihenya kwaga tondũ we nĩ wamenyerire atĩ wona gasamantha gaka nĩguo ũkagia rĩ koguo ona mũtumia ona wone mwĩrĩ wa mũtumia rĩ we ndũngĩũkia wakĩmenyerie niĩ ndamenyire njĩkaga atĩa niĩ nĩ ndĩmoyaga niĩ nĩ ndĩkamaga mimi huwa ninanyonga kwa hivyo nikinyonga ninasikia mzuri koguo ona ũngĩona wĩigĩirwo kame harĩa ũguo ndũngĩkorwo wĩna bata wake ndũngĩkorwo wĩna bata wa kame ngwenda gũkwĩra atĩ maũndũ maya mothe rĩ tũngĩenda no tũtigane namo tondũ ĩno nĩ addiction na ũngĩgeria ume okahora no ũhote kũmuma nĩ tũtigane na ũhoro wa kwĩrorera pornography atĩ mũndũ ũngĩ aranyandĩkĩra message aranjĩra atĩ we nĩgetha aite rĩ atĩ embaga kwĩkĩra mbica ya pornography erorere one maũndũ marĩa mothe mareka nĩgetha eke atĩ arora mbica ya pornography rĩ okorwo nĩ mũndũ ũramuoya mũtĩ wake rĩ nake rĩu ambaganagĩria nao step by step ũyũ wagĩita nake agĩka nake agaita woi andũ aitũ reke tũtige kwĩrorera mbica cia pornography nĩ njũĩ nĩ ciaingĩhire mũno no reke tũtige kwĩrorera mbica cia pornography ũngĩkorwo nĩ twenda kũhona ũngĩkorwo nĩ twenda gũtigana na masturbation reke tũtige kwĩrorera indo iria cingĩcũngĩrĩria meciria maitũ gũtuĩka triggered nginya tũkinyagĩre nĩ tũreciria ũhoro wa gwĩka masturbation harĩ mũndũ wanjĩrĩe ũikarĩte na masturbation mĩaka mĩingĩ mũno over 30 years arastruggle na roho wa masturbation one ũrĩa angĩhota gũtiga masturbation na reke ngwĩre ti hahũthũ ndanakorwo nĩ andũ aingĩ makanjĩra ũrĩa mastrugglĩte na masturbation it is not easy ũndũ wa mbere eheria meciria maku we meciria maku monie atĩrĩrĩ mũtĩ rĩ wombĩirwo kame nako kame rĩ kombĩirwo mũtĩ meciria maku monie atĩrĩrĩ atĩ mabundithie atĩrĩrĩ masturbation ũndũ wa mbere nĩ mehia nginya mbere ya Ngai mabundithie kwĩrorera pornography nĩ ũndũ ũtarĩ mwega reke maitho maku yani mebundithie merute kwaga kuona pornography na wona weka ũguo
maundu maya mothe wona twatwara nawe ikinya gwa ikinya we winaro we urathumbũrwo nĩ roho wa masturbation ndũngĩtwara nawe ikinya gwa ikinya rĩa gwa ikinya niĩ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ũkũndeliver kuma roho-inĩ wa masturbation because it will destroy your marriage, it will destroy your relationship. Andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩgetha ndigane na masturbation rĩ, kaba hikĩte kana kaba hikanĩte, reke ngwĩre gũtirĩ problem wa solve ona ĩmwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathi kũhika rĩ, nĩ wahika no ũrĩ ona mũrigo ũyũ wa masturbation nĩ ũkuĩte, waũtwara waũtwara kũrĩa wathiĩ, we nĩ wahikania mũrigo wa masturbation no ũkuĩte, waũtwarĩra mũtumia ũrĩa wĩkĩte mũtumia ũrĩa ũhikĩtie, koguo mũtumia ũcio ona angĩthiĩ akũime ona mũthenya ona ũmwe rĩ, mũthuri angĩthiĩ akũime rĩ, tondũ we nĩ wamenyerire rĩ, nĩ ũrĩ njĩra yaku ya kwĩ relief rĩ, nĩ ũrĩ njĩra yaku ya kwĩ stimulate rĩ, ndũgũtindana na mũndũ ũyũ, ũgũthiĩ kũrĩa wĩkĩte ũmenyerete, okorwo nĩ mũtumia ũkuoya ciara wĩingĩrie, okorwo nĩ mũthuri rĩ, ũkuoya thabuni we moye ũnyonge ũite, kana nĩ kũnina, hau hatirĩ marriage ndĩngĩhota kũrũgama. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũingĩra marriage-inĩ na wĩna roho ũyũ wa masturbation, nĩ ũthiaga nĩ masturbation, amba deal na masturbation nĩgetha ũcoke wĩke atĩ, nĩgetha ũcoke ũhikanie kana ũcoke ũhike. Niĩ ũguo nĩguo ingĩenda kũmwĩra. Masturbation ti njega, masturbation nĩ ĩrĩ mathara mayo, masturbation nĩ ũkũmĩka na nĩ ũgacoka kwĩrira thutha mũtheri when it is too late, ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka atĩ, ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũteithĩka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ waku wagĩtuĩka atĩ nĩ watuĩka erectile dysfunction ndũrũgamaga rĩ, mũtĩ waku nĩ watuĩka atĩ ona ũngĩikara na mũtumia hau ndũkerirĩria rĩ, atĩ mũtĩ waku watuĩka atĩ ona ũngĩingĩra harĩa ũguo nuthu ndagĩka sekondi nĩ wĩitire rĩ, nĩ wona at least icio nĩ effects njũru mũno cia masturbation, na tũngĩendania no tũhote gũtiga. We mũthikĩria waku ũrerorera na wĩna roho wa masturbation, nĩ ũrarũmĩrĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa masturbation, no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, geria o ũrĩa ũngĩhota, kana wone mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria ũhote gwĩka atĩa, ũhote gũtigana na masturbation, tondũ masturbation nĩ ũkũmĩka, nĩ ũgũkena, nĩ ũkũigua wega, no thutha wayo ĩgũkũrehera thĩna mũtheri mũno, ĩgũcũngĩrĩria maũndũ matarĩ mega. Gũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twarĩrĩrie, na we wĩna kĩũria ndũka hesitate kũnjũria kĩũria gĩaku, njũria kĩũria nĩ ngũgũcokeria oro haha. Koguo ndũkariganĩrwo gũ subscribe, kũ like na gũ share channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Nĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ, Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na mũthenya mwega.